Thĩinĩ wa ceceni ĩno hũrani ya Kameme TV thĩinĩ wa mohoro matũra-inĩ. Nĩ mwĩhoko wakwa wĩ mũhoro harĩa hothe ũrĩ. Reke twambe tuone mamwe ma marĩa marĩ thĩinĩ wa mohoro-inĩ maitũ hwaĩ-inĩ ũyũ. Muthia muthia ũrĩa ũrarĩ mũmbunge wa Kĩambaa Paul Koinange nĩ ahurũkirio gwake mũciĩ igongona-inĩ rĩrĩa rĩgwĩkinyĩtio nĩ andũ matakĩrĩtie 50. Gĩcanjama kwĩyumĩria thoko-inĩ njerũ ya Ruiru kaunti-inĩ ya Kiambu hĩndĩ ya mĩhang'o ya ũgai wa nyũmba cia wĩra, onjoria a mĩarĩro makĩenda onao kũgaĩrwo. Na maithori ma gĩkeno kũihũra thĩinĩ wa famĩlĩ ĩmwe mwena wa Laikipia magĩkenerera gũcoka kwa mwana wao ũrĩa ũkoretwo akĩrigitwo nĩ andũ a wendi mwega kwa ihinda rĩa mĩaka 4. Macio nĩ matemo tu ngakũnyita ũgeni thĩinĩ wa mohoro matũra-inĩ. Njĩtagwo Gathoni wa Ng'ang'a, mũtwathĩrĩri na njĩra ya ciĩko etagwo Wagaki wa Mũthoni, ũrĩa ũrarĩ mũmbunge wa kaunti ya Kĩambaa kaunti-inĩ ya Kiambu. Paul Koinange nĩ athikirwo gwake mũciĩ itũũra-inĩ rĩa Karuri igongona-inĩ rĩrĩa rĩgwĩkinyĩtio nĩ andũ a nyũmba na arata hamwe na atongoria a ngathĩ itiganĩte arĩ kũringana na mawatho na mĩtaratara ya kũhũrana na COVID-19. Mwaria thutha wa ũngĩ mamũgwetire ta mũndũ ũrarĩ mwendi andũ na mwĩnyihia makĩria ũtungata-inĩ wake arĩ ta mũmbunge na mũikarĩri gĩtĩ wa kamĩtĩ ya mbunge ĩgiĩ ũgitĩri gũkũ bũrũri-inĩ. Mwaũra Wagunya na ndeto ĩno. Ndagĩka nini mbere ya thaa 5 cia rũcinĩ nĩguo ngari iria igũkuĩte mwĩrĩ wa ũrĩa ũrarĩ mũmbunge wa Kĩambaa Paul Koinange ciĩkinyirie mũciĩ gwake itũũra-inĩ rĩa Karuri Kĩambaa kaunti-inĩ ya Kiambu kũrĩa ahurũkirio. Na kuona igongona rĩrĩ rĩhanĩkĩte ihinda-inĩ rĩrĩa mawatho na mĩtaratara mĩerũ ya kũhũrana na COVID-19 ĩkoretwo ĩkĩrĩirwo, namba ya arĩa magĩire na mweke gwĩkinyia igongona-inĩ rĩrĩ yuma nini mũno. Kũrũmĩrĩra itua rĩa famĩlĩ na kamĩtĩ ya mathiko kũiguithania no andũ 50 mauma metĩkire igongona-inĩ rĩrĩ, na kũrĩa ũgitĩri ũkũnyitithĩtio thing'a na njĩra njega. Andũ a nyũmba na arata maririkana Koinange ta mũndũ ũrarĩ mwendi andũ na makĩria ũrĩa ekĩrĩire gũtungatĩra famĩlĩ yake hamwe na mũingĩ wa Kĩambaa arĩ ta mũmbunge wao. I pray that the love we all have for Honorable Koinange will forever be ingrained in our memory. To the family, I pray that God will shed his abundant love and that his grace will be sufficient as you go through this trying moment. It is well with our soul. We knew Paul for so many things that he has been doing. He was a very kind person. He was outgoing. Paul was so strategic. I don't know what adjective I would leave behind when I'm describing him. But specifically, I remember he was a stickler to rules and procedures. Atongoria arĩa mauma na mweke kũingĩra igongona-inĩ rĩrĩ kugĩra ũhoro ũmwe wao mamũririkanire ta mũtongoria ũrarĩ mwendi Ngai na mwĩnyihia. Makiuga Koinange nĩ areheanĩte harĩ gũthingatithia thayũ na ũrũmwe bũrũri-inĩ arĩ ta mũikarĩri gĩtĩ wa kamĩtĩ ya mbunge ĩgiĩ ũgitĩri. We always cherished our trips together with Paul to attend the National Prayer Breakfast in the United States, and Paul would always lead several other delegations to other parts of the world wherever there is held national prayer breakfasts. Mr. Speaker, in this standing here, I want to thank His Excellency the President really for giving me the opportunity to work with Honorable Paul Koinange as his deputy. Because through that, I've learned that in life, you can have money, you can have power, but all you need is to be a human being and a humble human being. Paul seemed to have learned the great lessons of life, lessons which are taught not only historically, but even in the Bible, that the fights we fight, that the contestations that we engage in, that the clubbing that we do around ourselves is all vanity. Koinange arahurũkire gatagatĩ-inĩ ga kiumia gĩkĩ akĩrigitwo ndwari ya COVID-19 thibitarĩ-inĩ ũmwe gũkũ Nairobi. Atiga atumia erĩ June wa Njogu na Mary wa Njirũ na ciana 5 na ahurũkĩte arĩ na ũkũrũ wa mĩaka 72. Ngĩribotera Kameme TV, njĩtagwo Mwaura Wagunya. Paul Koinange huruka kwega kuraga. Mĩhang'o ya ũhũri wa biacara nĩ thararire kwa ihinda thoko-inĩ ya Ruiru kaunti-inĩ ya Kiambu thutha wa ngucanio kwĩyumĩria gatagatĩ ka endia a indo itiganĩte thoko-inĩ njerũ ya Ruiru na endia mĩarĩro arĩa mendagĩria indo ciao nja wa thoko ĩno. Rĩu makĩria ma endia a mĩarĩro 3,000 nĩ matetete thutha wa gũikio nja na gũtigwo matarĩ na handũ ha kwenderia indo ciao, na ũguo kũria thirikari ya kaunti ya Kiambu kũhingia kĩĩranĩro kĩao gĩa gũkuruhania endia othe harĩ ũgai-inĩ wa handũ ha kwenderia indo ciao thoko-inĩ ĩno njerũ. Ngũĩ na gĩthagathago nĩ ituthũkire ũmũthĩ na gũthararia mĩhang'o ya wendia wa indo cia thoko kwa ihinda thoko-inĩ ya Ruiru kaunti-inĩ ya Kiambu. Gĩthagathago gĩkĩ gĩtuthũkire thutha wa endia mĩarĩro gũtabania mũrũrũngano wao makĩmenereria itacũkia rĩa thirikari ya kaunti ya Kiambu kũmamomorera ibanda ciao iria makĩte nja wa thoko ĩno thutha wa kwaga handũ thoko-inĩ ĩno njerũ, ũndũ ũrĩa wambũrũrire marakara kũrĩ arĩa mauma thĩinĩ wa thoko ĩno, amwe ao methaĩte na matharaita na gũtuthũra haro gatagatĩ kao. Mũikarĩri gĩtĩ wa endia mĩarĩro mwena ũyũ Joseph Kahiga nĩaugĩte ndũgamano ĩno ĩrĩa ĩkoretwo ĩgũmĩire ikundi ici cierĩ kwa ihinda iraya yatuthũkire thutha wa endia 700 kũheo handũ ha kwenderia thĩinĩ wa thoko ĩno na gũtiga endia angĩ 3,000 nja matarĩ na handũ mangĩenderia indo ciao. Na ithuĩ tũtithiaga gũtuĩria mũndũ atĩ kũrĩa aimaga, ithuĩ tũĩ as long as nĩ tũgũkoraga hau o mũthenya arĩa wendagĩria, hau nĩho he haku na hau nĩho tũwĩrutagĩra wĩra. Rĩu gũcoka gũtuĩka atĩ hĩndĩ ĩcio tũgũragwo na propaganda atĩ anga andũ maimaga nja wa Nairobi, andũ anga andũ maimaga kũ, maũndũ mau matirĩ maikara thĩ nginya moke na suluhisho. Tiga kwĩrwo meragwo nĩ andũ a thĩiniĩ atĩ andũ anga maimaga Gĩthũrai na kũ, na ithuĩ tũĩ mũndũ wothe nĩ Mũkenya. Tũgũthiĩ nakũ na tũgwĩka atĩa? Tondũ ndiaga kwendia na ndiaga kũruta wĩra wakwa, na niĩ njũĩ Ruiru nĩho njonagĩrwo ũboco wau wakwa, ndirĩ handũ hangĩ ndingĩthiĩ. Tũrenda haki itũ, tuonie kũrĩa tũrĩendagĩria, twarie macako, tuonie harĩa tũgũthiĩ, no tũtwarie macako na tũtikonio, tondũ rũcinĩ rũrũ nĩ watũthũkĩria indo nyingĩ mũno na matũhũra. Mũndũ ũrĩa wĩ haha ndarĩ kĩwanja, mũndũ ũcio arutaga wĩra ta ithuĩ twendagia nyeni gũkĩraga thaa 10, no thaa 10 icio tũkorire thirikari ĩnyitanĩte na kanjũ na andũ a thoko arĩa magairwo iwanja. Kahiga augĩte atĩ gavana wa kaunti ya Kiambu James Nyoro hau kabere nĩeranĩire kũhe endia a mĩarĩro arĩa matonire kanya thoko-inĩ ĩno handũ mangĩenderia indo ciao, no ũndũ ũyũ ndũkinyanĩire kuona thigari cia kanjũ cia kaunti ĩyo nĩ ciamamomoreire ibanda ciao iria makĩte nja wa thoko ĩno njerũ na gũcũngĩrĩria hathara nene. Mũndũ wothe ũrenda kwendia indo ciake oke enderie thĩinĩ wa thoko thĩinĩ na arũmĩrĩre mĩtaratara ĩrĩa ĩigĩtwo nĩ andũ a thoko na association ya andũ a thoko. Thoko ĩno ĩrĩa yakĩtwo gĩcunjĩ-inĩ kĩa mũgũnda wa ĩka 3.8 nĩ ĩmwe ya tabarĩra iria irũgamĩrĩirwo nĩ bengi nene ya thĩ na ĩrĩa ĩtanyĩtwo kũgacĩrithia mũtũrĩre wa mũingĩ ũndũ ũmwe na kũrehe ũkũria na ũtonga wa kĩmbeca gũkũ bũrũri-inĩ. Andũ angĩ 20 nĩ makuĩte kumana na mũrimũ wa COVID-19 gũkũ bũrũri-inĩ na gũkinyĩria 2206 ithabu rĩa arĩa othe makuĩte nĩ mũrimũ kuma rĩrĩa waingĩrire gũkũ bũrũri-inĩ. Ndũmĩrĩri ĩrĩa ĩrekereirio nĩ Ministry ya ũgima wa mwĩrĩ yonanĩtie atĩ ihinda-inĩ rĩa mathaa 24 mathiru andũ angĩ 1184 nĩo mekĩrĩtwo mũkonde Gũkorwo marwarĩte na gũkinyĩria ithabu rĩa arwaru othe bũrũri-inĩ 138 77. Aya tũgĩthiĩ riboti-inĩ ĩngĩ nĩ atĩ bamĩrĩ ĩmwe kuma itũũra-inĩ rĩa Kagira gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Maragwa kaunti-inĩ ya Murang'a itigĩtwo igĩtara hathara ya makĩria ma ciringi mirioni 1.8 thutha wa nĩnĩmbĩ cia mwaki gũcina nyũmba ciao ithatũ hamwe na magetha marĩa mararĩ namo. Mwaki ũyũ ũrecirĩrwo kumana na ngucanio ya kĩmũciĩ ĩgiĩ mũgũnda. Philomena Muthoni ũrĩa nĩwe mũtumia mwene mũciĩ agĩtarĩria atĩ marekũĩra maguta ma betũrũ nĩmo marahũthĩkire gũcina nyũmba icio. Rĩu bamĩrĩ ĩno itigĩtwo kana itigĩtwo ĩgĩkaĩra thirikari ĩkorwo ĩkĩmateithĩrĩria kũnina ngucanio ya mũgũnda ũyũ, na oho makahoya andũ a wendi mwega kũmateithĩrĩria kwambĩrĩria mũtũrĩre wao. Nĩ tũrahĩrĩirwo nĩ mũciĩ ũyũ witũ ũtukũ mathaa ma thaa 8:30 na mwaki. Rĩrĩa ndĩraiguire ng'ombe ciagamba, ndioimaga nja nĩ kuona mwaki, no ndoimĩte nja nĩ ũndũ ng'ombe nĩ ciagambire. Na rĩrĩa ndoimire ngĩona kwĩna nyũmba ĩrakana mwaki ya mwanake, na ndĩarĩ mũndũ, mwene ĩyo arĩ cukuru. Ngĩkiuma nja, ngĩtua kuma nja biũ mũrango wa baranda-inĩ, ngĩkora nĩ mũhinge na nja, na ngĩona mwaki ũcio nĩ mũnene. Nĩ ndaremirwo nĩ kuga mbu andũ moke, ngĩthiĩ ngĩta andũ arĩa tũrigainie nao. Although gũkũ nĩ gũkoragwo na maũndũ maingĩ mũno, tondũ kwanakorwo na kwĩna cira wa mũgũnda ona no ũrathiĩ na mbere, twanakorwo na nginya twenjete irima rĩgoka tũkarehe mwĩrĩ my sister, tũgacenjia nĩ ũndũ wa cira oro ũcio, tũgacenjia nginya irima hakuhĩ atũmũcokie mocarĩ. Rĩu tũrecirĩria no ũkorwo hihi no kĩhumo kĩmwe kĩa kĩũndũ kĩu kĩa mwaki, no tũtikĩũĩ biũ. Hathara ĩrĩa ĩrarehirwo nĩ mwaki ũcio ũrakanire gũkũ nĩ ĩracinire nyũmba ithatũ iria cio nĩ irakoretwo ciaihũrio indo nginya itĩ nginya kĩ. Rĩu hathara ĩyo nĩ ĩracokire ĩrathiĩ ĩrakora nyũmba cia ngũkũ, ngũkũ irahĩa, kũrathiĩ mwena wa marigũ nĩ ũrahĩire mwena mũgima, makorobia namo nĩ marahĩire. Rĩu hathara ĩyo yothe twarora ĩkũkuona tarĩ 1.8, hau nĩho tũtwarĩtwo nĩ mwaki ũcio. No twende mateithio nĩgetha mũtũrĩre wao kana mũciĩ wao ũcoke ta ũrĩa ũratũrĩte, na magĩe na nyũmba njega, nĩ tondũ thaa ici kwa ihinda rĩrĩ nĩ maracaria kũndũ gwa gũkoma, na nĩ tũngĩhoya ta itũũra ũhoro wa mũtumia to nĩ arathiĩ gũcaria gwa gũkoma ndaiganĩire ona mũthuri. No twende thirikari na atongoria arĩa tũthurĩte gũkũ Kandara, twambĩrĩirie na MCA, MP na women na gavana na ona senator othe na arĩa angĩ andũ a wendi mwega mũngĩigua tha. Haya, tũgũkorwo tũgĩikĩria na riboti ĩyo kuma mwena wa Maragwa, na ũngĩkorwo ũkĩũaine na bamĩrĩ ĩno kana ũkĩrĩ mwena ũcio wa Kagira gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Maragwa kaunti-inĩ ya Murang'a, nĩ wega gũkorwo andũ acio magĩteithĩrĩrio kana ũkĩmateithia thutha wa ihinda rĩtarĩ coho. Maya nĩ mohoro ma Kameme TV. Oh yes, Kiambu mĩgũnda yendetio nĩ kũinĩkĩrĩra ĩrainĩkĩrĩra, no he handũ hatigaru harendio nĩ West Hill Shelters Limited haha Juja Farm, Kiambu County, kũrigania na Athi Primary na Athi Secondary. Gũkũ kwĩna bara njega biũ, ngari cia ũkui wa mũingĩ, maĩ, thitima, thibitarĩ na police post. Greater Eastern Bypass nĩkuo ĩragera, na wabici cia county government nĩkuo irakwo, na thoko ya mũingĩ. 50 by 100 nĩ 300,000 na ciĩna ready titles na no ũrĩhe na installment. Kuona broti nĩ o mũthenya gũtarĩ marĩhi. Macerere Ruiru Gĩtuamba Plaza, ngoroba ya gatatũ L20, kũrigania na Cooperative Bank, Juja Farm to the Center Arc Building, first floor. Thimũ nĩ 0727 200 100 kana 0724 890202. West Hill Shelters Limited. Invest today for your better tomorrow. Mwiroreri nĩ ndakũgeithia njĩtagwo Wakabura Joseph niĩ nĩ tha ndaiguĩrĩirwo tiga nĩ tha ingĩrĩ o kĩara-inĩ onawe nĩ tha ũiguĩrĩirwo ũngĩenda rwĩmbo rũ ũhihinye star 811 star 502 hash o rĩngĩ oya thimũ yaku ũhihinye star 811 star 502 hash rwĩmbo rũu rũkũingĩra thimũ-inĩ yaku. Thengiũ, ũrathimwo nĩ Ngai onawe manotha waigue. Happy anniversary. Mbona hii mabati kina dad na mam bado inakaa mpya na hii nyumba imekuwa hapa for so many years na pia umelelewa hapa. Wow, imagine hata nilikuwa sija notice. Rufus, wewe ni fundi wangu wa miaka mingi sana. Haya mabati yatadumu kweli? Huyu kijana nilimwambia anubitisha Dumuzas halisi. Chagua Dumuzas, mabati inayodumu kudumu. Isitoshe, Dumuzas ndio mabati pekee inayokuja na warranty. Sitaki tena kubahatisha. Mabati inayodumu kudumu. Maya ni mohoro ma Kameme TV. Acokereria oro rĩngĩ ngakũnyita ũgeni thengio mũno makĩria ndĩrathiĩ na mbere na kwamũkĩra ndũmĩrĩri ciaku. Mũndũ ũretwo Ngugi John Kamunyu ũrauga pole sana kwa hiyo moto nĩ bamĩrĩ ĩrĩa ĩhĩrĩirwo nĩ mwaki kuma gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Maragwa kaunti-inĩ ya. Hi madam, wĩ mwega twĩkuo Kameme TV na my family na ũngeithirie Gatonye na Kĩengei. Gatonye na Kĩengei nĩ mwageithio nĩ mũndũ ũretwo Julius Waratiri. Grace Mubi rauga poleni sana kũrĩ bamĩrĩ ĩyo, thengio. Na Ngura wa Thika pamoja Rose Chelimo, thengio mũno makĩria. Thiĩ na mbere na gũtwandĩkĩra no ngũkorwo ngĩthiĩ na mbere na gũthoma ndũmĩrĩri cianyu. George wa Kaba ũrakiuga Paul Koinange akĩhurũkia ũhoro, na Choba wa Kagio nake Peter Winton Macharia arohurũka ũhoro, thayũ naguo ũgĩe na bamĩrĩ yake, thengio mũno makĩria. Nĩ tũgũgĩthiĩ na mbere na gũthoma ndũmĩrĩri cianyu o tũgĩthiĩ na mbere na mohoro maitũ ma matũũra-inĩ aya. Tũthi kaunti-inĩ ya Laikipia ũrarĩ mũthĩ wa gĩkeno kĩnene kũrĩ bamĩrĩ ĩmwe kuma itũũra-inĩ rĩa Mbokisho kaunti-inĩ ĩyo ya Laikipia makĩamũkĩra mwana wao ũrĩa ũkoretwo moko-inĩ ma andũ a wendi mwega kwa ihinda rĩa mĩaka ĩna. Bella Nchekuti akoretwo akĩrigitwo kuona aciarĩtwo na wathe wa kuona na oho arĩ na thĩna wa kĩmeciria ũrĩa wacũngĩrĩirie kũremwo nĩ gwĩtwara, thĩna ũrĩa ũĩkaine ta autism. Riboti ĩno tũharĩrĩirio nĩ Ngina wa Wandurwa. Maithori ma gĩkeno matinahithĩka mũthĩ-inĩ ma aciari na andũ a nyũmba ya Bella Nchekuti makĩmwamũkĩra thutha wa gũkorwo arĩ kũraya na mũciĩ kwa ihinda inene. Nchekuti aciarirwo arĩ na wathe wa kuona na wa kĩmeciria na arĩ wa ũkũrũ wa mĩaka ĩna ndangĩahotire kwaria kana gwĩtwara. Nditi ya aciari ake makĩgeria gũcarĩria Nchekuti na ciana ingĩ ithatũ gĩa kũrĩa yacũngĩrĩirie mahinda maingĩ gũtigagwo arĩ wiki, na ũũ nĩguo gĩkundi kĩa andũ a wendi mwega mamũiyũkirie thutha wa kuona thĩna ũrĩa bamĩrĩ ĩno yarĩ naguo. Na shida ya macho, amekaa muda mrefu sana hapo ikuwa na hiyo shida tu. Ũmũthĩ Nchekuti agĩcoka moko-inĩ ma aciari ake arĩ na ũhoti wa kuona, kwaria na gwĩtwara. Sasa hivi ameweza kuona, tumefanya physiotherapy, tumefanya speech therapy, anatembea, anaona, anazungumza. Sasa ni mtoto ambaye ako sawa kama wengine. Jacinta Silkan ni mũrũgamĩrĩri mũnene wa gĩkundi gĩa Sangida kũrĩa Nchekuti akoretwo akĩrigitĩrwo na gũtangĩkĩrwo kwa ihinda rĩa mĩaka ĩna. Shirika letu huwa tunasema kila mtoto anahitaji kuwa katika familia yake, na tuko na program ambayo tunaita reintegration program ambayo tukichukua mtoto tunafanyia rehabilitation, alafu tunamrudisha kwa wazazi wake. Silkan augĩte korwo thĩna wa mwana ũyũ nĩ wamenyekete tene norio angĩamũkĩrire ũteithio kuona thĩna wake no ũrigitĩke. Hali ambayo Chekuti alikuwa kitambo, alikuwa mtoto ambaye alikuwa na ulemavu, hakuna angeweza kujifanyia chochote. Pia community ambayo tunaishi hawadhamini hata kidogo watu ambao wako na ulemavu, lakini sasa ukiona Chekuti si mlemavu hata kidogo sasa, na ataendelea na maisha yake, atasoma na ataweza kuwa na maisha ambayo iko na dhamani kwake na pia kwa familia yake. Cibũ wa itũra rĩrĩ Maxwell Kaisa augĩte mũtugo wa aikari aingĩ gũkũ nĩ gũtiganĩria ciana iria ciaciarwo irĩ na wathe, aingĩ makiona gĩkĩ gĩkoragwo arĩ kĩrumi, kwa sababu wanaona kama kuna laana ambaye hiyo boma iko na laana, tena ni kama wanaona ikiwa aibu kubwa sana, so wanaficha walemavu kwa manyumba, hawataki hata kutangaza kusema kuna mlemavu hapa. Gĩkeno kĩrĩa bamĩrĩ ĩno ĩrĩ nakĩo gĩtingĩhithĩka, makiuga gĩkĩ nĩ kĩama kĩrĩa matũire metereire, ihoya arĩa atĩ rĩu mwana wao nĩ ekũhota kũingĩra thukuru o magĩtanya kũgacĩrithia mũtũrĩre wake wa hau kabere. Tumani yangu nasema tu arudi, hata asome, hata apate nguvu ingine, hata Mungu aongezee na uwezo mzuri, hata wenye wanashika yeye akuwa na uwezo mzuri. Handũ-inĩ ha Kameme TV njĩtagwo Ngena wa Wandũrũ. Nĩma ĩyo nĩ riboti ya maithori ma gĩkeno. Thengiũ mũno makĩria Ngina wa Wandũrwa nĩ riboti ĩyo, na andũ a wendi mwega Ngai aromurithĩria mbura ĩtakaniara ya irathimo kwanyu. Weka wega nĩwe weĩka. Rũhonge rwa mbeca rwa kĩmabũrũri IMF nĩ rũhĩtũkĩtie ngombo ya ciringi birioni 255 kũrĩ bũrũri wa Kenya iria cikũheanwo kwa ihinda rĩa mĩaka 3 na mĩeri 2. Ndũmĩrĩri ĩrĩa ĩrekereirio nĩ ministry ya kĩgĩna mũthenya wa ũmũthĩ yugĩte atĩ kĩgĩna gĩkĩ gĩkũhũthĩka na njĩra ya gũteithĩrĩria haro-inĩ ya kũhĩtana na kĩng'ũki gĩa COVID-19 gũkũ bũrũri-inĩ. Ihoya rĩa bũrũri wa Kenya kũheo ngombo ya ciringi birioni 255 nĩ rũhonge rwa mbeca rwa kĩmabũrũri IMF rĩu nĩ rĩtĩkĩrĩtwo, na kĩgĩna gĩkĩ gĩtanyĩtwo kũrekererio na matĩna kwa ihinda rĩa mĩeri ĩtanyihĩire 38 itemi-inĩ rĩa gũteithĩrĩria bũrũri haro-inĩ ya kũhĩtana na mũrimũ wa COVID-19. Kũringana na ndũmĩrĩri ĩrĩa ĩrekereirio nĩ ministry ya kĩgĩna ĩgiĩ ngirimiti ya ngombo ĩno, yugĩte atĩ ciringi birioni 33.7 cikwamba kũrekererio orĩo, gũkũ nacio ingĩ ciringi birioni 44.2 cigĩtanywo kũrekererio gũkinyĩria tarĩki 30 mweri-inĩ wa gatandatũ mwaka ũyũ, gũkũ kĩgĩna kĩu kĩngĩ gĩgĩtanywo kũrekagĩrĩrio na ihinda rĩa o thutha wa mĩeri 6. He mũkenya wa kawaida no one ta tũrakomba mũno, no tũrakomba kũringana na ũrĩa mahitaji maroka kana kũringana na ũrĩa tũrabatara mbia ici. Koguo ũkoraga thirikari ĩrathiĩ gũkomba okorwo nĩ ĩrabatara. Ta rĩu thaa ici nĩ tũrabatara mbia mũno. Ona kũhana oro ũguo, ngombo ĩno ĩheanĩtwo rungu rwa mawatho na mĩtaratara mĩritũ kuma kũrĩ IMF. Kwa mũhiano, mweri-inĩ wa Januari thirikari nĩ yathing'ĩrĩirio gũcokia magoti mothe marĩa yambĩte kũrũgamia nĩguo gũteithĩrĩria Akenya arĩa mahinyĩrĩrĩkĩte nĩ ũndũ wa COVID-19 gatagatĩ-inĩ ka mawatho mangĩ. Wa kerĩ, no mũhaka twĩke kĩndũ gĩtagwo structural reforms ya kambuni cia thirikari. Nĩ ũkoretwo ũkĩona kambuni cia thirikari itireka wega na itirĩ na baita. Koguo IMF nĩ ĩheire thirikari condition atĩ nĩguo tũhote kũmũnengera mbia ici ingĩ ciothe, no mũhaka mũkorwo mũkĩhota gũthondeka kambuni ici nĩguo ihote gũcoka mwena-inĩ wa baita. Na in the process ya gũthondeka kambuni ici rĩ, nĩho ũkoraga nĩ harathondekwo mawĩra, nĩ mahota kũrĩha taxes ingĩ, maũndũ mangĩ maingĩ, yani economy nĩ gũthondekwo nĩ makambuni maya. Ĩno nĩ ngombo ya kerĩ Kenya kũheo. Aya, thengio mũno makĩria. Hau nĩho tũgũkorwo tũkĩambũrĩra hema itũ ya mohoro matũra-inĩ. Thengio mũno makĩria nĩ arĩa othe mwakorwo mũgĩtwandĩkĩra. Thiĩ na mbere na kwandĩka, nĩ tũgũkorwo tũkĩnyitanĩra na inyuĩ thĩinĩ wa mũtambũrũko witũ wa mohoro thaa 3 cia hwaĩ-inĩ, ũngĩthiĩte na mbere na kũnyitĩrĩra mwaro wa Kuria wa Gĩcigo. Tũcemanie rĩo, Ngai kwendithĩria wĩroreri mwega. Njĩtagwo Gathoni wa Ng'ang'a, nake mũtwathĩrĩri na njĩra cikwetagwo Wagaki wa Mũthoni. Wa rũrĩrĩ. Excuse me, Farmhold Ventures Limited rĩu nĩ maragwĩtĩra Ikatini Gardens Matu. Nĩ broti cia 50 by 100 na cia kilomita 5 tu kuma Matu town ũrĩ Thika Garissa.